Hihi we mutumia ni uri weyuria kana mundurume ni ekanaga akihutio? Hihi ni uri weyuria kana mundurume ni aiguaga murio kana ni aiguaga wega akihutahutio? Maita maingi atumia ithuĩ tũhutahutagio ni arume nigetha tugokia, no tutimenyaga ona arume ni mendaga kuhutahutio nigetha onao maigue murio kana maigue cama uria tuiguaga. Uguo niguo ndirenda kwariria hwainĩ wa ũmũthĩ, na itanambĩrĩria tetĩkĩra gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena, na hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera video rĩ, wĩroragĩre video nginya ĩkarĩkĩrĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ, arume hihi nĩ maiguaga wega makĩhutahutio? Na nĩ mũthikĩrĩria ũranjũrĩtie kĩũria gĩkĩ kanjũria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga atumia mone tarĩ o mangĩenda kũhutahutio nigetha mokie, mationaga athuri ta mendaga kũrutĩrwo wĩra nigetha anao mokie? Maita maingĩ atumia tuonaga arume ta makoragwo marĩ ready anytime, atĩ mũndũrũme no oke ndagĩka o yothe na ndirege. No nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ wĩ mũtumia, no ũcemanie na mũndũrũme akorwo mũndũrũme ũcio ena pressure cia mũtũrĩre, akorwo mũndũrũme ũcio nĩ mũrwaru, ena gathĩna karamũthumbũra, kana mũndũrũme ũcio akorwo ena stress. O ta ũrĩa mũtumia ũtokagia oro ũguo rĩ, ũtahutahutĩte ũtatuĩkĩte prepared rĩ, onake mũndũrũme nĩ endaga kũ prepare nigetha okie na aigue wega. Experience ĩrĩa tũkoragwo nayo ta atumia rĩ, ona mũndũrũme no ende gũkorwo na experience ta ĩyo. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũgũtarĩria kũrĩa ũngĩhutia mũndũrũme agũrũke, kũrĩa ũngĩhutia mũndũrũme aumwo nĩ ngoma, kũrĩa ũngĩhutia mũndũrũme aigue rĩu no ombũkire nĩ ũrĩa araigua mũrĩo, atĩ mũndũ ũcio ũkĩmũhutia ũguo kana amicaga tu ũmũhutie na moko maku, ga touch tu kau gaku nĩ tondũ wa ũrĩa aiguaga wega, akamicaga nĩ tondũ wa mũhutia nĩ aiguaga wega. Hihi wĩ mũtumia rĩ, nĩwe mũndũrũme endaga kũhutahutio kũ? Hihi ona wĩ mũndũrũme mwĩrĩ ũyũ waku rĩ, no ũmenye nĩ kũ sensitive parts ciaku? Rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa sensitive parts cia mũndũrũme. Nĩ njarĩrĩirie parts cia atumia mũno mũno mũno, na ngera athuri kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhutia atumia ao nigetha mokie kana matuĩke sexually prepared. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, no mũhaka hakorwo hena bond, tondũ ndũngĩkĩ prepare mũndũ mũtarĩ na bond nake. At least you have that affection for each other. No mũhaka hakorwo hena affection, atĩ mũndũ ũcio ona ũkĩmũhutia rĩ, nĩ ũramenya wamũhutahutia rĩ, arĩ ready kũhutahutio na arĩ ready kwamũkĩria kũhutahutio kũrĩa. Rĩu reke ndarĩrie kũrĩa arume mendaga kũhutio. Ũndũ wa mbere, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria mũtumia atĩ o ũrĩa tũhutahutagio nyondo, tũmĩthia twa nyondo, ona arume nĩ mendaga kũhutahutio tũmĩthia twa nyondo. Ũngĩhutahutia mũndũrũme kamũthia ka nyondo, ũgakahutahutia na kara kamwe, gaka nĩ kara kamwe, nĩ wona ũguo ndĩreka ũguo, ũkabĩrabĩra kamũthia kamwe na kara gaka, kau kangĩ rĩ, rũrĩmĩ rwaku rũkorwo rwĩna tũmata, rũrĩmĩ twĩna tũmata, wĩra waku nĩ gũthiũrũrũkia karũrĩmĩ hau kanipo-inĩ kau, ũgakahutia wega, nako gaka kangĩ kara rĩ, twara tũtũ tũngĩ tũrabĩrabĩra kanipo. Ndĩrakwĩra mũndũrũme ũcio aiguaga mũrĩo, aiguaga wega, aiguaga ta angĩũmbũka nĩ ũrĩa araigua wega. Arume nĩ mendaga ona kũhutahutio nipple, o ũrĩa tũkorwo na sensitive nipples, ona arume noguo makoragwo mahana, mena sensitive nipples, makoragwo na tũ nipple very sensitive mũno. Haya, ũkĩhutahutia nipple rĩ, kara gaka karabĩrabĩra rĩ, eheria rũrĩmĩ rĩu hau, kara reke gatigwo gakĩbĩrabĩra nipple ĩmwe, ikũrũka ngurumo ya cabacaba. Waikũrũka ngurumo ya cabacaba rĩ, nyita mũtĩ wa mũndũrũme. Wanyita mũtĩ rĩ, fine, nĩ kũrĩ atumia matangĩonga arume mũtĩ matiiguaga wega, na nĩ kũrĩ matendete. Rĩu niĩ ndiũĩ wendete kuonga kana ndwendete kuonga. Okay, niĩ nĩ ndĩkiugaga niĩ hakwa ndingĩkĩonga, reke njuge ũguo,
tondu hygienically ni ndio kana ni sawa kana ti sawa, kana health wise ndio kana ni sawa kana ti sawa, no ni kuri andu mendete kuonga muti muno wa mundurume, kana arume mendete kuonga muti muno. Fine, hinde watigwo na kara kamwe gakibirabira nipu ino imwe ri, rurimi ndurukire ikurukie ngurumo ya sabasaba, ndukinyite kiugo kia mundurume, ndwambirie guthiurukia rurimi hau uguo, mundurume ucio reke ngwire no ugie ndi kuga augaga mbu, ukaigua biu ni umukania ni uga mbu ni tondu uria araigua wega, ukabirabira na kara kamwe, rurimi ukarutwara kienda, ukambiriria gwika atia kuruthiurukiria hau kiongo-ini ndakora mundurume ucio aiguaga wega, ugithiurukagia mutiri waha kiongo-ini uma kiongo-ini ri, ugoka muti wa mundurume nduri hindi ino ni mikiha ikoragwo yambite, ukawikurukite na mikiha uria hana, ukawikurukite na ukawikurukite na uthakite no, ndakora mundurume ucio aiguaga wega, ugacoka ukauma hau ugoka ukahutia kaperenio gakoragwo ha, kaperenio gatakoragwo gatagati ga karima ka mai na nyei-ini, hau niho kaperenio gakoragwo, ndukihutahutie ndukiambirie kuhutahutia, ukihutahutagia waru, hutahutia nye wega, cihutie wega na ndukae gucimonda tondu ciri ruo, koguo ri ugucihanda wega with care, cihande wega with care, cihutahutie wega, cimacanji wega, cihutie wega, ndakwira mundurume ucio reke ngwire aiguaga wega, na korwo arume no metikire kunyandikira message manjire aria manekwo guo ri, ni njui ni makenaga hindi iria marekwo guo. Wahutia hau ukahutia wega na make sure ndunakiingiria kara na kuu kungi, koguo we wira waku ni gwika ati wira waku ni guthathaya hau, ukahathathaya wega, ndakwira muti wa mundurume wihandaga ukahana itimu. Icio ni tips ndirakunengera. Wauma hau ri, ni hari kindu gitagwo ciero cia mundurume, ndiwe kana ni umenyaga ciero cia mundurume ni kindu kingi very sensitive, na mundurume ni akenaga muno hindi iria arahutio ciero, o turia mutumia akenaga akihambatwo ciero, uguo noguo mundurume akenaga hindi iria arahambatwo ciero ni mundu uria mwendete, kana ni mundu uria endete, uguo niguo akenaga, uguo niguo aiguaga wega hindi iria arahambatwo ciero. Ciero ni part imwe ya mundurume very sensitive. Ungikenda mundurume akwambirie gwita maritwa, ungikenda mundurume ambiririe gukurumirira, ungikenda mundurume hindi ciothe akuona no gukia okagia, tamenyera kumuhutia ciero. Ciero ni part imwe very sensitive ya mundurume. Tuma hari ciero ri, ni hari haha maru-ini thutha wa iru, o tore mutumia wendete kuhutio thutha wa iru ri, tageria kuhutia mundurume thutha wa iru. Iyo ni part ingi ikoragwo iri sensitive muno hari mundurume, uhutagia mundurume hau agakaya, na ti gukaya ni kuigua uru, ti gukaya ni tondu ni araigua ruo, aca, akayaga ni tondu ni araigua murio, akayaga ni tondu ni araigua wega. Maundu maya ndĩraugire boy child no mũhaka ndĩmũrute. Mĩciĩ ĩraharagana nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, mĩciĩ ĩraharagana nĩ tondũ wa kwaga gwĩkana, na no mũhaka andũ merwo ũhoro wa ma nĩgetha family ĩrũgame, nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, tondũ mũciĩ ũtarĩ na ndamũrano ũcio ti mũciĩ, na no mũhaka mũrutwo maũndũ maya, tondũ ingĩaga kũmwĩra maũndũ maya mutumia aumagare kana muthuri aumagare acemani na mundu ukimwira maundu ta maya, kana ukimwika maundu ta mayo, mundu ucio ni airirie ni athie. Koguo ni kaba ndimwirite tondu andu moraga ni tondu wa kwaga umenyo, na njukite haha nigetha ndimuhe umenyo, nigetha tuteithanie tuone uria mĩciĩ itu ingihota kurugama. Ndimwiraga ni aim yakwa ni mĩciĩ ihote kurugama. Nindagutaria uhoro wa thutha wa iru, nitume hau, tuma hau ri, mundurume niendete kuhutahutio githuri giake muno. Ungikorwo githuri kina gacuiri, mundurume agukomeirie uguo, umuthathae ha githuri-ini, ukumuhutage tucuiri tugithakana tu, mundurume ni aiguaga wega muno, aiguaga mwiri wake wothe wagia ngunyiriri, aigua mwiri wake wothe wambururuka, na ti kwambururuka kuru, wambururuka ni tondu ni araigua wega, ni tondu feelings ciake ni ciokirio. Nikio mundurume ekaga atia? Nikio mundurume okiraga undurume wake ni wokirio, ukona ni ambururuka ni tondu wa kumuhutahutia githuri. Nitume hau ukothake na njuiri ciake cia mutwe. Muthuri ucio ngikorwo ni ari kihara kiracaina ta gicicio, hutahutia kihara, thathaya kihara wega, kihutahutie wega. Wona mundu ucio kahora
ni ambiria gwithimũko ukona mundu ucio ni ambiria gwika kaundu ukona ni ambiriria nginya mutu gwika ati kuigua yani kamutu aiguaga mutu wega mundu ucio reke ngwire ndi uramwika gutigirwa atangikunengera gutikirwa atangikuhe atumia reke tumenye secret hindi urenda kindu hari mundu to mwaka muiye ni kuri njira nyingi muno ungihuthira na mundu akuhe kindu hatari na bunjo ni kuri maundu maingi muno ungimwika na mundu akuhe ungika na mundu akuhe kindu kia wega atari na thina kumuhutahutie kihara kiu githwathwe wega muhutahutie njuiri thaka na njuiri ciake ikuruka ukothake na nderu ciake ungikorwo ni ari nderu ni kuri arume mari tuteru thaka na nderu ciake wega ugisithathayaga wona uma hau ukagutuini gutugu wake thaka na gutuhaha uguo muno guthake ugigukisaga kisi gutu ukiswega piu kisi umeikurukie nginya ngingo-ini kwanza gutiri kindu sensitive kia mundurume ta ngingo kisi ngingo wa kisi ngingo mundurume ucio ambagiriria kuina haleluya amen haleluya ni tondu uri araigua wega ndakwira mundurume ucio akiuma hau oragia muringira oragia aringira ri aritonya ri mucio ucio aritonya ri tondu muthamaki akoragwo ehandite kwihanda oragia uri murekererie ri aingire githimi-ini giake ni tondu tu watu tips tunini ndirakunengera tu tunini urona tari tunini tu ni tu tungihota kurugamia ucio waku mukisi ngingo wega uma ngingo uka ungikorwo ni mundu mutheru nawe undu wa mbere mwambe mukinye magego kinyai magego mathere at least muthuri ni mutumia akorwo ni mutheru magego nawe muthuri ukorwo ni mutheru magego ti guthii kunjikira mata macio ni maranunga ukorwo wi mundu mutheru ati ona guka kunyikiria rurimi rwaku ni rurarubi ndaigua ni kindu githeru ni kindu kina breath njega no ti uke undehere miromo na nduri urakinya magego watinda na ngima kuma rucini nginya hwaini ucoke uke undehere magego aca ungikorwo ni murenda kuenjoy kissing mwithambe ikanwa murieri after ni mwaria ni muramenya riu mwathie ndamurano muthiei mukinye magego piu mukinye rurimi tondu ni rukora rukuite giko giothe kinyai mukingira hau mundu ucio akuingira rurimi thiini wa kanwa gake ambirie gukicireke ngwire mwambagiriria guthioma murieri ni kuigua wega to maundu tutu tunini tuonaga ta tutagiriire tu ni tuturugamagia mucii maundu maya mwonaga tari urathoni macio nimo marugamagia micii na nio marugamitie micii ona thii ukoria cucu wanyu thii ukoria mamu wanyu maundu macio nimo marugamagia micii na ni ndaugire no ndirimwiraga ndona kaundu keru ngoka ngamwira thii ukageria gaka na gaka na ni uguka haha na testimony and I'm telling you the truth wona wathi wageria maundu macio ni ndiramenya uguka haha na testimony wona mwarikia maundu macio mothe ri ni wa mukisi ni mwakisa na rurimi ni weka ate maundu macio mothe ni weka ate mutikeingire riu wira-ini mutikeingire mugunda riu mwambiririe kurima ndakwira reke ngwire kuu ngemi iria cikoragwo kuo tondu mundu wothe ni akoragwo ari prepared na ndukarigana mutumia hindi ura prepare muthuri ri iromuka maundu macio mothe ri onawe ni uratuika prepared you are connecting koguo muthuri agituika witie akembiria kuruta tumai turia tukoragwo twi tutheru tugucukaga ri umenye onawe no uraruta mai no uraruta tumai tunyoroku tutheru kamurio kau no karauma koguo umenye ndi urahutahutia muthuri waku ri onawe no uratuika kino uratuika prepared mwarikie mwathi haria ri hau hatikarona undu ungi hau ni gukenanira hau ni kuhura hi hau ni kugiriria ni tondu you are both prepared koguo muthe ndaheana tips ndauga atiriri to mutumia wagirirwo ni kuhutio ona mundurume ni ari parts ciake iria endaga kuhutio nigetha akaigua wega tondu mundu uyu no mundu nena feelings no nake no ende ku experience uria mutumia aiguaga ahutio tagithi mukagerio muthi tageria kuhutia mundu waku muthi tageria kumuthathaya umuthi na wona niho gukorwo hena change nene muno
gukinya muthenya wa muthe na rucio ne ngacokereria na rucio kiria ngoka nakio ri ngoka kwira arume ingi mici iurite ni tondu wa kwaga ndamurano ukona muti ni watwikire wiki ndurugamaga ukona muti ni warigoire ndirenda kwamna muhethiri kiria mwagiriro ni kunywa ni juice ri kwagiriro ni kunywa ni smoothie ri kwagiriro ni kunywa nigetha muti waku ri wambirie wika to wambirie kurugama ni juice ri ungiambirie kunywa nigetha mwiri waku urigain hinya ringi rucio niguo ngoka kumwira haha koguo ndugetikire kuhera thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na witikire gushare like na gusubscribe na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima ndukireke nginye hau utuko wa muthi na muthie mukenji enjoy tathie mukageri tu maundu tu ndamwira na rucio ni mwoka na testimony rarai wega mugie na kahinda kega shalom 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 na ndukarigane ni gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo mutigethi mukahihe kigwa tondu Ngogoyo ri no muhaka ehihwo shalom.